Kurumirira njatũkano ĩrĩa yumĩrĩtie gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, rĩu ĩrĩkanĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ thayũ na ũthii wa nambere wa bũrũri. Mbeũ njĩthĩ a gĩkundi kĩa New Gamer Leaders Movement makĩũria atongoria aya erĩ kũhorohia ndũgamano ĩno. Ithuĩ turaiga turenda thayũ, turaikirie kura mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na tuna contract ya mĩaka 5 na thirikari ĩno. Na contract ya twamahire ya kũruta Wanjikũ mĩaka 5, contract ĩyo ndĩrathira, nĩ hatigarĩte mĩaka 3. Ũguo ithuĩ twĩta aikari a kĩrĩma tutongoretio nĩ mũingĩ wa kĩrĩma, turaiga atĩrĩrĩ, atongoria mambe manyitane. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũa mbara cia kĩũteti nĩ tondũ wa maũndũ magoka. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Maina Kamunya maugĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ ariganĩirwo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire a Kenya atĩ ndagĩtĩkĩria mũnini wake athutũkanio ona kana agererio maũndũ-inĩ marĩa agereirio. Atongera kuga atĩrĩrĩ, to excellency, waugire ndũgetĩkĩra mũnini waku ona rĩ kana rĩ akanyararwo, ahũrwo bara ya heho kana bara ya mwĩrĩ, anyarirwo ũrĩa we wanyaririrwo. Twenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kũririkana ciugo ciaku na ũguo ugire wĩke guo. Tiga gũtĩkĩra mũnini waku anyararwo nĩ anini yake, tiga gũtĩkĩra ambunge kana governors. Watĩkĩra makwĩra gatagatĩ gaku na mũnini waku, tondũ ofisi ya mũnini wa president rĩ ti ofisi ya kũheo, to mũhire ofisi ya kĩwatho nĩguo tungate mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ile ingine ni upande ya ofisi ya deputy. Nataka wananchi muelewe ya kwamba ofisi ya deputy si ya kupewa. It is within our constitution ya kwamba rais achague ambaye atakuwa na yeye kama deputy president. Mathiĩte na mbere na kũria ambunge bunge-inĩ ya bũrũri matigakorwo makĩhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, ũguo hana amu nĩ ũkũritũhĩria mũingĩ mũtũrĩre makĩria. Sisi wamama wa mboga, sisi tuko na shida. Hii finance bill kama sisi kama wamama tutaona itatufinya. Kwa nini? Venye siku hizi venye maisha imeendelea, si tunafinyika. Na sisi ndio tuna watoto pale nyumbani. Siku hizi imekuwa hata ukienda kwa biashara hakuna kitu unatoa. Mutigatikira finance bill wa bunge tu ithugwe hana. Nĩ kũhinyiria mũingĩ witũ wa kĩrĩma, nĩ kũingĩria bũrũri wothe harĩa hana. Na the poverty levels continue ũgwe hana mũthenya wa ũmũthĩ. Matetetie kĩrĩa maugĩte nĩ thirikari kwaga kũiguĩra mũingĩ tha na gũthiĩ na mbere na kuongerera magoti makĩria thengia ya ngarama nene ya ũtũũro kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Investors kama hiyo tax iko juu zaidi wataumia na wataenda. Tuone example, Coca-Cola nataka kufunga kazi. Watu wangapi wanafanya kazi Coca-Cola? Tukiongea hiyo moja peke yake, kuna zingine mingi sana ambao watu wataenda kupoteza kazi. Ĩndĩ kũringana na mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria nĩ agithĩtie kĩanĩrĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩiyũkia matamu ma ũtongoria. Andũ arĩa maranegera nĩ ũndũ wa ambunge gũthiũrũrũka bũrũri na ndege na ngari na indo iria ingĩ, gũtirĩ mũndũ hingĩrĩirio gũthiũrũrũka bũrũri wa Kenya. Mũndũ nĩ athiũrũrũke ũrĩa kwenda tondũ kwĩna democracy, na mũndũ ahoe gĩtĩ kĩrĩa kwenda tondũ kwĩna democracy. No mũndũ ndagetue mũnene wa arĩa angĩ atoforce tukorwo thutha wake, nĩ twĩ mũndũ ũrĩa tũrenda. Na raundi hii tunasema ni vijana, ithuothe twĩ thutha wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na twĩ niwe kingpin wa Mount Kenya region. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.